aga adu magitutara ithie tuhana ta adu anini na kuri athuri meho matwaragiria athuri acio magatwariria maundu mega muno na rimwe athuri acio nitwaga kumathikiriria no ndihoe muthuri ucio tondu e guku ena cigo cingitutara lekai tuthikiririe kuguo please muigai wa Njoroge hari athuri me muthuri da gutwara ndaika ciganona muthuri mukindiriku muthuri uiyo fiu na wira wake ni mwega ni atarite mesi meingi ne karugama wabiduri ya muthendegenye karibu sana muthendegenye ni undu wa gutara na ituga ucokeria ngatho tondu wendi itu hasa ni mesi ikoro ikarite wega na ndikio na guthiaga uguo ukona ati hatiri bata wa muthuri ucio ugiure enaguo tute karibu sana muthendegenye.